Ni tariki imwe mweri wa keri mwaka wa 2026 jitikiria gunyite ogeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe makiririmbi maria andikitwo a mohoro matinda magikumathiria kona ciothe ndikiri haha ngumenyithire bururi wa tinda ukigariura na muthenya wa umuthi tafarira ya kiririmbi turi kuria mwena wa Munyoro kuria tuko tukiraniria na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kuniko mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo wa Weru wa Nyambura ahurite kambi na koguo ciuria ciaku ciothe wona wa mutumira ni agukoro agikuriria no mbere ndaya nditagwa wakadura wanyetu na kimutithiriria na njira ya Shiko ni Liz Wangari twambe tukumenyithie mamwe maria tukuhariririe umuthi maria tukuhaririirie kiririmbi hwaini ngwataniro ya mungithaniro gutwikaniria Murang'a Nyeri. Jamaa wanatuambia ati twende kwa mkataba na ile matarajio ya baba ya kufungua sava tuachane naye. Ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Wale wamekubali nione kwa mkono. Kiama kia ODM kuwa marenda nuthu ya thirikari manyitana na UDA. Kanitha kuria thirikari iruge mutaratara wa githomo. Na igongona ria gutheria kanitha wa Witima uthaya gutabanio. Na tukiambiriria na mohoro maitu ni ati thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukua mwaka muhituku na kiama kia ODM kahana takirenda kuharagana atongoria kiama-ini giki matongoretio ni muikarithi giti Gladys Wanga maigite no kwenyenya hanini indi kiama no kihandite maigite ni matumite mutongoria wa kiama giki Oburu Odinga kwaranira na President Ruto ngirimitine ya kugana thirikari na gatagati ikuo wa Boshi ni uratuhingurira na riboti ino. Mari igongona-ini ria kanitha mwena wa Dandora mucii wa Nairobi atongoria kiama kia ODM maugite ni matumite mutongoria wa Oburu Odinga kunanira njongwa na President Ruto niguo mahote kugayana thirikari ino na gatagati. Wanakubali tubaki kwa broad based. Munakubali? Wangapi wanasema kiongozi wetu mkuu Dr. Oburu waongee na President William Samoei Ruto? Dr. Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na President William Ruto, wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Maugite no meguthie na mbere na kunyita thirikari nyandando kubaru makiuga gutiri undu ukumacenjia na gutiganiria thirikari ya President. Best governance ni party leader ya ODM ni nani? Dr. Oburu Odinga. Alafu president ya taifa ya Kenya inaitwa nani? William Oho ni mahinyereirie ati ngirimiti iria yakiraniirwo gatagati ga President William Ruto yarongoragiria maundu 10 no ihandite na marita kiama ni megutigirira maundu ma ngirimiti ino ni makinyanirio. Pia tumesema ya kwamba ile mambo ya 10-point agenda lazima itekelezwe. Mambo ya compensation kwa vijana wetu ambao waliumia. Sisi tunasema wabunge ambao wako hapa, tukiingia bunge tuweke pesa kwa budget. Tufanye ile compensation kwa wale watu ambao waliumia kwa post election violence. Wacha tukue na ukweli ijulikane. Wafungue sava. Hiyo 10 points agenda inasema wafungue sava. Sasa sava hawajafungua. Jamaa wanatuambia ati twende kwa mkataba na ile matarajio ya baba ya kufungua sava tuachane naye. Ihinda-ini riu nake munini wa kiama kiu Godfrey Otsotsi akiaria ri kaunti-ini ya Githumo akioneka kuregana na matanya ma guthie githurano-ini mari hamwe na William Ruto makiuga kiama giki no nginya kigie na muhuraniri giturwa wa ODM.
chama ya ODM lazima iendelee kuwa na nguvu, na njia ambayo itaendelea kuwa na nguvu kama tutabaki na wananchi, kama tunafanya ile mambo wananchi wanataka, na vile vile kama tunafuata sera za Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Mũndũrũme wa mĩaka 75 kuma itũra-inĩ rĩa Karangi gwa Akorino Gatundu ya mũhuro nĩ oragĩtwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kinari rĩrĩa athiĩte gwetha mĩũngũ na mĩrangi ya gũthondeka ikabu cia macani. Aikari makiuga gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ, amu kũrĩ mũtumia ũngĩ woragirwo nĩ njogu mĩaka mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩte itũra-inĩ rĩu na kahũndũka na riboti ĩno. Kĩeha kĩnene nĩ kĩgũmĩire itũra rĩa Karangi gwa Akorino Gatundu ya mũhuro thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Njũgũna wa Gathu kũragwo nĩ njogu mũtitũ-inĩ wa Kinari ũrĩa ũriganĩtie na itũra rĩrĩ. O nginya harĩa twarĩ kwa gabarabara-rĩ, nĩtwathire o nginya harĩa maũndũ macio mahanĩkĩire, na tũgĩkorwo twagĩkorire, na tũgĩcaria baba, na tũgĩtuĩka a kũmuona, na tũgĩkĩra ũira atĩ nĩ nyamũ cia mũtitũ njogu ya kĩmũraga. Ona gũtuĩka tũtingĩruta thirikari mahĩtia iria ikoretwo ho na ĩrĩa yũkĩte, nĩ tondũ nĩmageretie gũtũirigĩra, no nĩ tũngĩhoya mũno gũteithĩrĩrio mũno gũkorwo nyamũ icio cikĩrigarigĩrĩrio nĩgetha tũtige gũtũnganaga na mĩtino ya mũthemba ũcio. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ mũthuri ũyũ arathiĩte mũtitũ gũtua mĩrangi na mĩũngũ iria endagĩria arĩmi a cai mwena ũcio. Wambere kũgirĩrĩria conflict ya nyamũ na andũ, na wakeri rĩrĩa kuoneka mũtino ta ũcio kuhakikisha nĩ ma fast track payments. Toka tugacokeria Inooro ngatho nĩ gũkorwo nĩma ũrĩa kwĩragwo atĩ Inooro rĩ mbere nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moneka nĩ mahiũgaga gũka gwĩtĩka andũ na magatwĩtĩka ona ihenya magatũteithĩrĩria, kũndũ ũguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Inooro. Inooro TV kuma Karangi gwa Akorino Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na atongoria a ciama itiganĩte cia mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meranĩire gũkanyitana na gũtabania kambĩini ciao marĩ hamwe, makiuga ica ikuhĩ nĩ mekwanĩrĩra no magathura arirũkie bendera ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũrĩa makang'ethanĩra na President William Ruto. Makiaria kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Gĩtugi kũrĩ mwena wa Mathioya, atongoria aya morĩtie thirikari kuoera maabitha a borithi arĩa matharĩkĩire mũingĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima Othaya ikinya rĩa kĩwatho. Victor Kĩnuthia nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kiumia kĩmwe kuma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na thiriti yake gũtũngio rũkũngũ tharĩkĩra-inĩ ĩrĩa yatabanirio kanitha-inĩ wa Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩu anyitanĩire na atongoria angĩ na gũcoka kĩrĩma makĩanjia icera kaunti-inĩ ya Mũrang'a na gũtuĩkania nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Othaya kũrĩa mũcemanio wa kiumia wathararire. Kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Gĩtugi Mathioya nĩkuo atongoria ya ciama itiganĩte cia mũng'ethanĩro manyitanĩire na Kristiano, no ũmũthĩ mũgarũ na mĩthenya ĩngĩ maabitha borithi mekinyirie kũgacĩrithia ũgitĩri ti kwagagia mũingĩ. Matongoretio nĩ Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP, Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee, Martha Karua wa PLP na Justin Muturi wa DP maugĩte rĩu marĩthiũrũrũkaga marĩ hamwe. We will not allow anybody to divide this mountain. Dr. Kalonzo Musyoka, if the formula favors you, you will get the entire vote from the mountain. Dr. Matiang'i, if this formula favors you, you will get the whole vote. The same with my sister, the same with Eugene. Kama itakuwa ni Rigiji nitapata yote. This vote will not be divided. Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president, o lazima Matiang'i awe president, o lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Na ndio ito direda kumwira, na hapa niseme na Kiswahili. Wakenya
tusipende pesa kushinda haki. Tukipenda pesa kushinda haki, hii safari hatutatomboa. Nĩ matarĩirie bata wao wa kũnyitana, makiuga ica ikuhĩ nĩ megũthurana ũkarirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩguo makang'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. These things are clearly elaborated. Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa tulivyo, victory is sure. The agenda is very clear. Return this country to constitutionalism. Oroho no maugĩte matigwĩtigĩra na mathiĩ na mbere kũguoyohio nĩ thirikari, gũkũ makiuga megũtigĩrĩra maabitha a borithi arĩa matharĩkĩire Kristiano kanitha-inĩ wa Wĩtima Othaya nĩ maikio ngono. Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Kama Mkristo, ujiulize ni nini hiki kilifanyika? That your officers can throw tear gas canisters to worshippers who included children, women, and the elderly. Hivyo tutakumbuka na tutaamini kwamba William Ruto anataka kutupatia usalama tukiona wale askari ambao walitajwa kwa majina na nambari zao za simu kutolewa wakiwa wametiwa mbaroni. Hapo ndipo William Ruto utakuwa umeosha kikombe hata na ndani, wacha kuosha kikombe kwa nje. Macokete kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Gĩtugĩ, Kĩrĩa-inĩ na Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, icera-inĩ rĩrĩa rĩonekete tarĩ rĩa gũkindĩra ũritũ wa mũng'ethanĩro gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, kĩrĩa nĩ gĩtugĩ kĩa bata kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, kuona nĩkĩo kĩrĩ na aikia kura arĩa aingĩ mũno bũrũri-inĩ. Atongoria ya mũng'ethanĩro meranĩire rĩu marĩthiaga hamwe gwĩka kambeini, gũkũ makiuga ica ikuhĩ nĩ mekũruta mũndũ ũmwe ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩguo mang'ethanĩre na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ athĩte honge itiganĩte cia ũgitĩri itigĩrĩre nĩ ciarangĩra makanitha na nyũmba cia ihoero nĩguo kũgitĩra ũtheru na ũthingu wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Pefa mwena wa Gĩkomba Nairobi, President nĩamenereirie tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria makanitha-inĩ, kũrĩa oho arutĩire ateti mũkana akĩmoria metheme mũtugo wa kũhũthĩra makanitha na gũtambia ũteti wa rũmena na ngũĩ. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ tharĩkĩra cia kiumia kĩhĩtũku kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya Nyĩrĩ ithiĩte na mbere kũmenererio na makĩria nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu President William Ruto nĩ ayumĩrĩtie kwarĩrĩria ũhoro ũyũ rita rĩa mbere mũingĩ-inĩ. All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa hivyo tushirikiane hivyo pamoja. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa Pefa mwena wa Gĩkomba Nairobi, kũrĩa kumagaritio nĩ atongoria matiganĩte, President oho nĩ arutĩire ateti mũkana akĩmoria matie nyũmba cia ihoero na metheme na mũtugo wa kwarĩrĩria ngũrani ciao cia kĩũteti makanitha-inĩ. Siasa tunaweza kufanya, uongozi tunaweza kutafuta, lakini mahali pa Mungu, pale kwa madhabahu, kanisani, ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi. Mito yake ya gwetha itena rĩa kerĩ thirikari-inĩ. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema tutam, mjue kuna tutam ya Yesu kurudi na mjipange. So hiyo tutam iko na maana mbili. Iko tutam ya duniani na iko tutam ya mbinguni.
Mujipange na tuta. President Oho augite thirikari yake ni gukora kinyitanira na thirikari ya kaunti ya Nairobi ni gukung'ethanira na thina wa gikorio koretwo gumeire kaunti ino ya Nairobi. Mihango iria augite ni ikinya rimwe ria gukinyaniria kioneki gia gukinyira bururi wa Singapore. Gerifotira Inoro TV jitagwo Kate Muthoni. Itemine ria gutigirira tharikira ria umiririe kanitha-ini wa ACK Witima ndikaumira ringi watinda uri muthi wa gutheria na kung'ethanira na roho wa tharikira kuri makanitha. Igongoni ni riria ritongoririo ni muthikabu Gerard Murithi etikia a kanitha ucio macokeririe mihango yao ya kiumia magitikirio kuingira thutha wa igongona riu riria ritabanirio ja na thiini wa kanitha ucio. We believe as Anglicans that when a place of worship is defiled, it should be cleansed before people can start doing their worship there. We have held some counseling sessions with those who are most affected, and we have seen them now developing confidence with the church, and we can see most of them are here. We are waiting for the outcome, and we hope it will not be covered. There will be no cover up. They will let us know who had sent those officers, who had sent the goons, who had carried them here, and for what purpose. Na rivoti yo ya gutheria kanitha ni gutunegiririe ihumuka ritu ria mbere twambutikirie ni tugucoka tucokererie na koguduga kuraya. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Without a pain, the children gone, still they sing, side by side on that front porch. Yende ya mezina ngima. Hena mikora yosio. Kuria ithe wa mwana umwire mwisawa mugake mucii kwa heri bye bye. Ithe wa mwana uri kungina niwe baba wa mwana Kamangu. Rugano rugutuma urire na utheke Gitu gakwa Magenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru uthianira ona mwitakunyo Godo ni unajiteta oyo no kaega tinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV.
no ngwire ng'ombe no na thaa ici ngĩmĩrehera thara haha ndĩngĩrĩa ndiũĩ nĩkĩ kĩu ng'ombe ici citũ itũrĩtio nĩ dry matter na silage. I'm giving you a minute or two. Ndaikira haha ndakora haha nje nĩũkunyona we. Wĩikara we mwana ũyũ nĩ waku na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Mwana wao waku na nĩwe ũramũrera. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Kagayu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri taũni thutha wa andũ atatũ a nyũmba ĩmwe kuonekana makuĩrĩire kwao nyũmba kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Mary Nafula wa mĩaka 31 ũrĩa nĩ nyina wa Joylin Njeri wa mĩaka 2 na Winfred Jaraba wa mĩaka 6 akorirwo akuĩrĩire gwake nyũmba ya toro kũrĩa nakuo ciana ici ikorirwo gĩtĩ-inĩ cioirwo nĩ thakame thutha wa gũthecangwo na kahiũ kũringana na aikari mauga makorirwo nĩ ndeto ĩno ya kĩeha kĩroko matirĩ maramenya. OCPD wa Nyeri akĩaria na thimũ nĩ augĩte kũrerĩkana andũ acio nĩ kũragwo moragirwo. Kana gokire kwao tondũ mathaka na kamwe kau gakuĩte goka kanjira kau getagwo Wiri atiriri Wiri ndiramwĩta na nderetĩka na ndona nimeona akiwa na damu rĩu nĩ ndauma ndathi ndokona kana kau kuingĩra ũguo nĩguo nyonire kahĩ kau kaikarire gĩtindi kang'eretie ũguo kũrora ningĩ ndona nĩ kuonete kairĩtu ke haha thĩ nĩ ndona rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuũ na haha hauma na piro ciuma ho rĩu niĩ rĩrĩa ndorire njecirie nĩ mamu no ngĩnyitirwo nĩ shock tondũ wakuona gaka gekĩte atĩa gakuĩte rĩu ndarora ũguo hauma na makũcio niĩ ndikũingĩrĩte na kũu thĩiniĩ niĩ ndathiĩ borithi ya Rũrĩng'ũ nda report ndauga he kahĩ na tũthiĩ na kona kahĩ kau kanini getagwo Kongo twathiĩ ndamwĩra nda report nĩguo tũgĩũke na OCS niĩ nyina rĩ ndikũmuonete no nĩ ngwĩcirĩtie hau nĩwe wĩ hau piru-inĩ tondũ ndanyitwo nĩ shock ngĩciria no nyina rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkire nĩguo ngoria nyina nake ecurĩtie eitĩte bedroom-inĩ ĩyo. Nĩ njũkire kĩroko na ndakorwo nĩ kana kanjira ũrĩa kũhana twagĩthiĩ gũkĩrora twakora nĩguo gũkĩrĩ nyina nĩ arutĩte muoyo na kwambĩte akaruta twana agatũthecanga mĩmero na kahiũ. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Mbeca citũ itũrĩtio nĩ dry matter na silage. Koguo no ngĩmĩrekia ũguo atĩ thiĩ ndĩngĩrĩa nyeki. Kwĩ mwana akorwo na kĩoneki bata wate kĩoneki kĩa mwana na akorwo nĩwe ũgakorwo mbere na gũgũkĩra nĩguo tondũ rĩu nĩwakena maũndũ marĩa gĩkĩte ĩkorwo ndamũhingĩrĩirie ĩkorwo ndamũrire kũingĩria ng'ombe kiugũ kĩoneki gĩothe kĩngĩrĩ kũra gĩkiu kĩngĩthiĩte nĩguo. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Nĩ kamomo gakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na akigire broti kadhaa na ithe kũrĩa Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru. Tena ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title.
hũra thimũ 0704000111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis Third Floor T7. nĩ ngatho na hau nĩ hoto gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ mathemo ma kĩrĩrĩmbĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakĩrũro wa Nyũtũ mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari tũgũtiga moko-inĩ ma Wawĩrũ wa Nyambura kahinda gatarĩ kũraya.